na kora gwetagwo diaspora. Good morning kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa mũgwanja. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top, Pipi Top. Inchangoro kwa Master Julius nyambegera mugaka aka okunyamunyamu enye uchawi nimeanza kuona ni real. Wale uchawi ni real, si mtao wa Kizangira. How are you, my sister? I'm very well. I'm very good. Mimi nimeamka mzuri. Ati rwimbo ruinetwo no rwinetwo ni bebe tagwo Emmanuel, sorry, Eyune Mwangi na kanderetwo maguta. Wai wale paru urarauga Rwena maguta niko tharwo tutharitwo kiini ne tutharitwo kuria moko-ini ma daimono magekuo tugekora twi muoyo ucio akirwe Jehova ora tuguturira na tugacokeria Ngai ngatho. Kwanza we mundurume wanokira tondu rwa rume kaingi tukira kuma thaa 9 ndi mathina ndikae mundu okiragio niki na ma stress ukikaigua mwiri waku wothe maundu mothe ni marogamio ora Joshua rogamirie riwa ukamenya we sawa wewe ukiroge gamba ati Joshua ndiragoko na iguru ukamenya we sawa ucio niguo tonga munene maundu maya mangi marumirire ona mutumia negena atia ukamenya ni tonga ndira kumatinga sawa tinda hau ugikuga ugithamba ukamenya ni Jehova tongoria hete oiga no Emmanuel ati ni ujote moko na iguru gambararia retore yakue Jehova we Mungu na retore ithe na ria mwana na ria roho mutheru ugacokia ngatho gutuike guo. Amina. Ni uraire wega aiya okiroka riu guko Nairobi uikaraga ku tondu ndigwiciria ni uthire Nyamira. Iyo wa mbere ndigukwira tondu hau ni hori mwandu mambagiriria gwethwo na kurogwo riu reke gikwire ni andu a ruguru matiko ni hekanyama matigagia tondu twina gathina kumbe kameme ni igua nginya githi aiya ndiragikuririe kuri andu itu muno ku by the way for sure riu etigie kana orege marokire maihurite probox atia andu omwe 18 atia me nyumba ai ni turakoiguire riu nginya mama we anyacuguta haya eko haya ndore waracia na ngai-ini yakuonekanĩire oria oira tu ona nĩngĩretwo na niĩ nĩgũthiĩ kũgeithia wake Ruth tũrorera tũrĩthondekaga njohi mũrĩmo we ũkĩte kĩbiacara redio ĩyo nĩ ya thamaki ĩyo ũiguakanĩte ona no wetiagũkũracia tũcirĩte nao nginya ũtukũ atia amera niĩ o nĩ kũmũteithia ndamũteithirie o mwana wanyu rĩ nyacuguta ambere nĩ hathara ndeheririe kwanyu tuburi turia mungianjire kwanyu re ni mugunda itu tukuriaria wago tigithie acha urario kuoneke mwana witu wanangite oguo ciana mugwanja amera atiri mutioe noneke mutioe mwana wanyu no menye ni kumateithia na mateithia akereguo yes usipatue stress na mtu ni ndere yakuo mwana witu ni ndi mwega ni ndagikera ni gugikuona ona ni ndakena tukiringaringe ona gutuika kwina uhoro kwina uhoro haya kwina uhoro riu andu mati maramenya niki kiratuma gavana hagurano ahaguru wa Meru haya ndiraigua ku kwina uhoro mwega wa mubira ira ni ndireroreire mubira riu tukomba tuthika horo guo nyambe ndimere ni mubira ni ndireroreire na ndirari na timu niki ndireroreire timu ya Afrika ri ni raingatire timu ya Arabu timu ya Afrika ni raingatire Arabu tondu makihota maugaga ni Arabu mahota riu matirakihuriwo ni Afrika ni marahurirwo matirakihuriwo ni Afrika wega riu mambia kuga ningi no nao riu ningi no Afrika akong'orirwo wega maguthangagirwo maramenyire atiri maranja na Morocco he tofauti ya ngima na mucere na riu gugagithii wega koguo ni tugagieterera finals Argentina na Faranja na maundu ni marito no magukiagira
Miru kwina thina. Niki kirathi by the way. Tondå ndĩraiguire anga MCA 67 nĩ marenda kũhagũra mũtumia wĩ kũu. Kũratuĩka atĩrĩ. Maragiana. Kũratuĩka atĩrĩ. Na nĩkĩ marorania mũtumia ũyũ rĩ. Ũthaka ũrĩa naguo rĩ. Nĩguo ũranyarira ma MCA. Rĩu thaa ici tũraria nawe rĩ. Beauty. Thaa ici tũraria nawe rĩ. Mwangaca nĩ matiganĩte na mũrũme. Are you sure? Ngai. No nĩ gũtigana kĩnjaro. Nĩgetha mabe macumbaici aya. Macumbaici MCA. Maratangatha ira. Mware. Nĩũkwenda gũtigwo. Aratigwo. Ndakwĩra Mwangaca thimũ. Marorania marorania. Kumbe andũ aya hatirĩ kĩndũ marorania. Nĩ ũthaka. Aya marenda gavana. Kumbe atĩ ũyũ mũrũme ahũraga ngita. Na aya marĩa twaheshimiwa. Rĩu nĩ marenda mamuonie no mũheshimi. Wewe mũndũ wa ngita. Wewe wa ngita. Aya na nyarĩ. Were. Ungana na grupu iria ingĩ cia bendi getha mũinage. Mũthiage hau mũrangi. Mũtumia tũtigĩre. Haya. Tũkũrerere. Haya. Rĩu nĩ kĩgarũrũku. Haya. Rĩu Mwangaca ũguo tũraria nawe. Tarera mũthuri. Ũrũngĩrora arũme rĩu mararirie. Wĩra nĩ ũkũrutwo. Nĩ ũkũrutwo. Rĩu ona atumia arĩa ma MCA macagũrĩtwo nĩo macokire kũmenya baadaye. To marabuata rũhuho. Macoka kũmenya. Matiramenya. Mwangaca augire. Ngũmwanĩka igũrũ na thĩ. Nĩguo message iria ciothe mũnyandĩkĩire cia wendo. Ona ramutĩra yako. Reragwo. Iyo anjĩtĩkĩra tu. Ngũcokia mũcũnio no ũgũtũra Meru ndũkauma. Ngai. Hizi ni usharati. Ũgũtũra we. Hiyo ni kaunti iko na usharati. Na twaca tũgũthiĩ. Tũnyitithanio. Nĩ njuri njeke. Haya. Ikakwĩna waganu ũhiana atĩa mũgaka atĩ wakĩrumba no ũrege mũndũ na mana nĩguo Wanjikũ okĩrire tene gũikia kura shuarĩ kaja mwana wende na nĩko kũrerwo thikũ ici ndũkononanie mũtumia niĩ ũraũngenagia mũno wakĩrumba gũtirĩ ũmenyaga waku no ciana tuonaga wonaga ndathara mata Wala ndabara mata. Igwa kiruba ni ambia kurega cai wa macani. Tairia. We taithu ithi tutinywa macani. Tairia. Ithi tutinywa macani. Oye mutu enywa munywa soya. Tutinywa nicotine tutinywa. Munywa soya. Soya. Yes. Ure. Uhoro mwega ni ati. Umo muthi. Yes. Mutumia ni waku. Muthuri ni waku. Tigao para lira nyingi. Ndetwa radio inere. Ndigana na maundu ma nyacuguta. Nacio angi. Totoe. Kai moyo tu. Karibu sana tugitwarane. Yo.